Ndirakoire murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya tugithie na mbere kurora topic ino ya wathani wa Jesu Kristo. Jesu Kristo na undu wa gukua guthikwo na kuriuka gwake to kuhotwo ona kandireta hotetwo no ni kuhotana ahotanaga ona akihitukira mathina macio ahitukagira tondu kiugo kia Ngai ni kiratwira ati Ngai ni amuheire ritwa rikirite maritwa maria mangi me mothe ati thiini wa ritwa ria Jesu iru o riothe ni rikaunwo na rurimi rwanire ruge Jesu ni mwathani. Na nikio tukoretwo tukirora topic ino ya gukua na kuriuka kwa Jesu agitwika mwathani tukamita wathani wa Jesu Kristo. Niturorete topic ino na njira ngurani ni mwihoko ndinaguo ati Ngai ni akwariirie na gathie na mbere gukuhe hinya thiini wa ndereti iria tukoretwo nacio. Umuthi ndirarora tuone uria maingi mwihoko witu ukinyaga muthia thutha wa kuriuka kwa Jesu Kristo. Ni kuri arutwo ake eri mathiaga kundu gwetagwo Emau. Rugano ndiramenya ni urui na ni mathiaga mena kieha makiaragia na makiguaga uru ni undu wa maundu maria mahanikite. Neno ni ngerekano imwe Ngai atuheaga ya kuonithania ati arutwo aya matiari na mwihoko ati Jesu ni akuhingia kiugo kiria amerite ati ni akariuka. O mathiaga kahinda karitu gagutarania uria maundu mari matiahotete ku move on. O maturaga o uria kwari uria Jesu ari mwega uria akuire. Reke ngwire kioneki kiao giathiragira birira-ini. Ugithoma thini wa kuria Luka 24 muraini wa 20k wa reke nyambiririe 19 mariko marauga atiriri nake akemoria atiriri ni maundu mariku nao makimucokeria atiri ni uhoro wa Jesu wa Nazarethi uria urari munabii uri na uhoti wa ciugo iria araragia na ciiko iria arekaga ari mbere ya Ngai ona mbere ya andu othe. Athinjiri Ngai aria anene na athani aitu ni maramuneanire atwirwo kuragwo na maramwambithia muti iguru. No ithuiri turehokaga ati ucio niwe ugakura andu a Israeli makiria ma uguo. Riu ni muthenya wa itatu kwa maundu maya mothe mekika. Andu aya no history maraheana ya maundu maria mari cionekiria mari nacio maundu maria matanyaga kwanja marakinya mahandu makauga ati ithuĩ turehokete ati niwe ugutukura, ithuĩ turehokete ati niwe ukugarura maundu maitu, ithuĩ turehokete ati maundu maitu ni megucenjia ni rwake. Ndiũ kana wanakorwo na time teyo ugakinya handu hakuga ndirerigagirira kana ndirehokete ati maundu megukorwo mahana fulani, ukona wira na wira ugakorwo wi mwega muno, ugatwarithia maundu mega muno no ugakorwo wina mwihoko haha niho ngari taira, haha niho ngenjerwo mbue, no maundu magakinya gukagia kiundu ukaruci wira waku. Na tokorwo muthenya wa umuthi ukiaria na andu uhuthagira ciugo ici cia uthagirwo ni arutwo aya nie ndehokete ati wira ucio niguo ngari taira, ukagia na relationship that is so promising, maundu marathie na mbere wega muno ndakwira ukameta ki forever after igikeno ni undu uria maundu maragithie na mbere wega. Then all of a sudden kiundu gika happen, maundu makahingicika, ukanjia kwaria history nie ndirehokete ati hau niho ngutura, ndirehokete maundu megutura mahana uguo. Biashara njega muno rapikite maundu magathie wega gukagia na kiundu, then all of a sudden biashara gekate ikahana ta ya collapse, ugakinya handu no kihoyorera mwathani nie ndirehokete ati hau niho hegwika ati hau niho hekunyumiria hau niho geka ati hau niho ngatongera niho maundu makwa magacenjia. Uraria toria arutwo aya amwathani magithie mao maragia. Niha urehokete muthenya wa umuthi kana niha mĩario yaku igwetaga ndirerigĩrĩire kana ndirehokete? Ndirerigĩrĩire ati hau niho muturire wakwa gucenjeria, ndirerigĩrĩire ati ucio niwo gucenjia muturire wakwa, ndirerigĩrĩire ati maundu makwa ni mekwagira, ndirerigĩrĩire mwana wakwa eko perform mundu muna na maundu magathie undu muna within wa station urarigwo mwathani ngwika atia. Ndi haha ngumiririe matiamenyaga ati uria maria nake uria maragia nake ni uria mararia ndeto ciake, ati haria mamutigire we ni umite na gathie na mbere. Na reke ngwire he mundu waigire ati Ngai angihinga murango muna ni tondu ena mubango wa kuhingura murango ungi. Maita maingi tuturatucuthagiriria murango uria wahingirwo tukaga kuona mirango ingi ingihinguka. Reke ngurie my brother my sister, tokorwo hau ukinyite uturaga na memory ya maundu maria wirigirire, maundu maria urehokete Ngai ni amuvite na agathie ngathingi. No yo turaga haria nie ndirerigirire, nie ndireciragiria, nie ndiratanyaga, no maundu matiahingire.
Ngai ndacemanagia na ithuĩ thĩinĩ wa matanya maitũ, ndacemanagia na ithuĩ harĩa tweciragia tũgakorwo, acemanagia na ithuĩ harĩa tũrĩ. Na reke ngwĩre, Ngai angĩtĩkĩra ũndũ mũritũ ũhanĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ena mũbango, nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka. Ona angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte kũrĩ we ũhana tarĩ gĩkuũ, ena mũbango, na ũngĩmũcũthĩrĩria nĩ ũkuona mũbango ũrĩa arĩ naguo. Andũ maugaga atĩ tũtingĩhota ku-understand maũndũ maingĩ marĩa Ngai ekaga, no hĩndĩ ĩmwe twarora na thutha nĩ tũkamenya twagerire haha nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, tuonire kĩũndũ gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Nĩ ũkamenya nĩ harĩ ũndũ Ngai ekaga, onokorwo mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩ-understand nĩ atĩa kũrathiĩ naguo na mbere. Nĩ thĩinĩ wa mĩario yaku ũtũraga waragia niĩ ndeciragia, niĩ ndatanyaga, niĩ nderĩgagĩrĩra, niĩ ndeciragia atĩ maũndũ megũthiĩ ũũ, no makĩgarũrũka. Angĩkorwo maũndũ nĩ magarũrũkire, nĩ kũrĩ Ngai wetĩkĩririe maũndũ macio magarũrũke. Ndũgate mwĩhoko, ndũgate matanya maku, ndũgakinye mũico. Hingũra maitho wone ũndũ ũrĩa ũngĩ mwerũ angĩkorwo akĩenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tiga gũtũra harĩa mbĩrĩra-inĩ harĩa mamũthikire nĩ ariũkĩte, na tokorwo nĩ ũraria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Na reke ngwĩre, nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ ma ciana ciake na akamahandĩra mwĩhoko harĩa mwĩhoko wao wakinya mũico. Ndũgakue ngoro, wĩkĩre hinya na ũthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩra. Nĩ ũkuona wathani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kinya rĩrĩa maũndũ mahana ta makinya mũico na rĩrĩa wate mwĩhoko. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũriũkagia mwĩhoko wa ciana ciaku. Twanakinya handũ tũkanjia kwaria na history, twarora ũrĩa maũndũ mahanaga, tũkĩandĩkwo mawĩra tweciragia kũu nĩguo tũgũtũra, no mawĩra macio nĩ mathirire. Tũtũraga tugaga twĩhokete atĩ mawĩra macio nĩ megũtũra. Tũkambĩrĩria biacara ikaga gũ-succeed. Tũtũraga hau tukiugaga tweciragia biacara ĩyo nĩwe gũtũteithia. Tũkagĩa na relationship ikaga gũtũteithia, igakinya handũ igathũka, tũgatũra na regret. Tũkagĩa na ciana kana family na maũndũ makaga gũthiĩ ũrĩa tweciragia. Tũreneana moko-inĩ maku. Nĩwe wariũkirie mwĩhoko wa andũ aya mathiaga Emau, na ũgĩtuĩka wa kũmonekanĩra, na ũkĩmomĩrĩria, na ũkĩonithania kũrĩ o. Ndĩrahoya wĩonithanie thĩinĩ wa mũtũrĩre wa my brother na my sister, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera, maũndũ marĩa maragũtanyĩra Mwathani. Tuĩka wa gũtũngana nao, ũmateithie na ũtuĩke ũteithio wao wa o mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Amũkĩra ngoma na amũkĩra ũgooci thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ na kwĩrorera Gathairo Regina. Ngai akũrathime wĩ Lebanon. Nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister. Ngai akũmĩrĩrie na gwĩkĩre hinya na kiugo kĩu. Millicent Mwangi, Ngai akũrathime na nĩ tũkũhoya hamwe nawe. You have been a victim, no Ngai nĩ ũkaga na agateithia maũndũ makagarũrũka. Jane David, Ngai akũrathime, kaba kwĩhoka Ngai nĩ ekaga maũndũ na agatũteithia. Millicent Mwangi nĩ thengio mũno. Kathy Kate Bless, Ngai akũrathime makĩria nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno. Wĩkĩrathimo my sister, ciaku ndingĩaria. Ngai agwĩke wega. Ndeithia Ngai gũkwĩhoka o we wika, nĩguo Millicent Mwangi araiga ihoya rĩega. Ngai angĩrotũteithia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na ndaheo prayer request nĩ hoyaga. Ndũkaigue hinya kũnjĩra ũndũ tũngĩhoera. Nĩ tũhoyaga na andũ na makahe testimony ya maũndũ marĩa Ngai amekĩire. Mũtindie thayũ, nĩ ndĩmwendete. Ngai amũrathimie mwĩke wega na mũtuge asanteni sana nĩ kwĩrorera na kũnyitana na niĩ ũmũthĩ. Rathimwo-inĩ Ngai. Thengiũ.